O muthenya riũa rĩkĩratha na rĩkĩthũa tũnũ-inĩ twa arĩmi a mũceere Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nĩ mateta marĩa makoretwo makĩiguo, arĩmi aya makĩgitĩra rĩciria rĩa thirikari rĩa kwendia gĩthĩi kĩa mũceere kĩa Mwea. Na nĩguo kwenjera makĩria kĩrĩa kĩrakarĩtie aikari o ũndũ ũmwe na arĩmi a mũceere thũgũrĩ-inĩ ĩno, tũtũmĩte thabarĩ o nginya gĩthĩi-inĩ gĩkĩ na tũkinyitwo ũgeni nĩ mũrũgamĩrĩri wakĩo Peter wa Rutere, aratũtarĩria ũrĩa kĩambĩrĩirie mĩaka-inĩ ya 60 na matanya makĩo. Kĩahingũrwo nĩkĩo kĩarĩ gĩthĩi peke yake thĩinĩ wa Kirinyaga, and in fact thĩinĩ wa Central Province kĩrĩa gĩathĩaga mũceere kĩahingũrĩtwo nĩgetha kĩgũrage mũceere kũrĩ arĩmi na gĩkendia mũceere ũcio. Wa Rutere oigĩte rĩrĩa ithĩi cia mũceere ciambĩrĩirie kuongerereka kuma mwaka wa 87 arĩmi matiatiganĩirie gĩthĩi kĩa Mwea amu nĩ maiguaga metanĩtio nakĩo kumana na ũtungata ũrĩa monaga. Ithĩi ingĩ nĩ ciokire nyingĩ rĩu cianjire gũka kuma 1997 1998 kuma twaliberalize rĩu ithĩi ingĩ ciokire. Koguo the attachment ĩrĩa ĩna mũrĩmi kũrĩ gĩthĩi gĩkĩ yanjirie 1967. Koguo that attachment ndũngĩhota kũmĩhutia tondũ ũngĩthiĩ kũmĩhutia nĩ makũresist, nĩkĩo rĩu wonaga makĩresist. Gĩthĩi gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na makũmbĩ 8 ma kũiga mũceere wa arĩmi arĩa mendagĩria mũceere wao gũkũ maugĩte gĩthĩi gĩkĩ kĩngĩendio thengia na andũ aingĩ kũrwo nĩ mawĩra, bamĩrĩ iria cionagĩra mũtu gũkũ nĩ kũthĩnĩka. Gĩthĩi gĩkĩ kĩngĩendio nĩ gĩgũkorwo kĩ-affectĩte andũ aingĩ mũno. Wa mbere hena ithuĩ tũrathĩa mĩceere, wa kerĩ hena farmers matakona storage mũciĩ na gũkũ kwĩna store 8 stores. Wa gatatũ hena anake arĩa matũthĩagĩra mĩceere matwanĩkagĩra mĩceere, na rĩrĩa wĩra wĩ mũingĩ nĩ tũkoragwo nginya na anake a moko arĩa matũteithagia gũthima mũceere. Wonjoria wa gĩthĩi gĩkĩ ndũkoragwo wĩ mũru, nĩ tũkonsidaga tũhana ta ahũri a biacara, na ũndũ ũngĩ tũkoragwo na security mũno, indo citũ itiũraga. Atongoria kaunti-inĩ ĩno makĩnyitanĩra na aikari na arĩmi ma mũceere magĩtongorio nĩ seneta Kamau Mũrango na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ merũmĩte kĩni makiuga no nginya matigĩrĩre mũgambo wao nĩ waiguĩka o ta ũrĩa matũmĩtwo nĩ arĩa mamathurire. No andũ ma Mwea maruga matirenda gĩthĩi kĩa Mwea gĩkorwo gĩkĩendio. Ndĩna rice bill metha-inĩ ĩrĩa ĩrarĩrĩria nginya ũrĩa mũceere wagĩrĩirwo nĩ kũmanĩnjwo. Multipurpose na cooperative society ya Mwea thĩinĩ wa mbirũ ĩyo nĩ ũndũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena itemi inene mũno nginya rĩrĩa kũraretwo mateta kana akorwo kuna mũceere ũragũrwo na nja kana ũtiraretwo nĩ ũndũ wa consultation. Kĩganda gĩkĩ kĩa Mwea rice mill gĩtiagĩrĩirwo nĩ kwendio. Mbere kĩna 45% icio nĩ cia arĩmi, nayo government ĩna 55%. Na rĩu tondũ marauga nĩ privatization rĩ, gũtĩ ũndũ kũngĩũka gũkorwo atĩ nĩ marendia kĩganda kĩu, no mendirie shares ciao ici 55 menacio, icio nocio mangĩendia. Na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, Mwea rice mill rĩ, wa mũru ũcirwo ta wa mwega. Atongoria aya maugĩte gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra mũndũ kuma na nja gũka kũgũra gĩthĩi kĩa mũceere kĩa Mwea kĩrĩa gĩtũrĩte kĩnyitĩrĩire arĩmi. Itemi rĩrĩa ndĩngĩnyita kwĩ andũ ma Kirinyaga nĩ gũkisha atĩ nĩ ndĩramatetera na ndĩra represent interest yao, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathirũka nĩ ndĩrarĩ ground wiki ĩyo ĩrathirire Mwea nĩmo maranjĩraga na makanĩrĩra open atĩ matirenda gĩthĩi kĩao kĩendio. Andũ acio marenda kwĩguna, na nĩ ndĩrugĩte mũthenya ũngĩ wa ndia wajipatie shughuli kĩu gũtĩ kũndũ kĩrathiĩ, na nĩ ithuĩ tũgũkorwo nakĩo, nĩ ithuĩ tũkũrigia nakĩo. Mũndũ arakĩmereria mata nĩ atigane na gĩthĩi kĩa miru. Rĩu ũrenda kũnjĩra gĩthĩi gĩakirwo nĩ thirikari in the 60s nĩ tũgũcoka tũgĩkĩve mũndũ kĩũmbe, mũndũ ũmwe akorwo ena gĩthĩi kĩu at the expense of the children of Mwea. Karothwa na mbiri gũtĩngĩthio ũguo. Ndĩna mwĩboko mũnene mũno tondũ president nĩ athikagĩrĩria mũgambo nĩ araigua na nĩ tũkũmwarĩria na nĩ ekwamba gũtigana na mũno gĩthĩi kĩa mũceere kĩa Mwea nĩgetha arĩmi acio me kũu maragiĩka na kũnegena
makorwo magikiate makorwo magiteithika. Thĩinĩ wa ũgayania wa shares, thirikari ĩrĩ na shares 55 harĩ igana, rĩrĩ nao arĩmi marĩ na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana, makiuga ona korwo thirikari no yendie kwendekithia gĩkĩ nĩ kaba kĩenderio arĩmi na nĩ mekũbota gũkĩra mata. Gĩthĩi gĩkĩ kĩa MRM kĩrendaga kwenderwa mũndũ ũmwe na kanyamũ, rĩu twagĩtunya arĩmi maingi kanyamũ karĩa kanini kao nĩkĩ tũbe mũndũ ũmwe atukontrol kana atungata tũbana arĩmi. Tũtingĩenda gĩthĩi gitũ kĩa rice mill kĩendue tondũ nĩ ũteithio witũ wa gũkũ Mwea, no ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa twĩrorerete gũkũ Mwea gũtirĩ na ũtonga ũngĩ. Nĩtũraigua tũmabinyĩrĩrĩku tondũ gĩthĩi kĩngĩtuĩka nĩ gĩkwoywo nĩ thirikari no tũigue ta mũrĩmi kana mũikari wa Kĩrĩnyaga abinyĩrĩrĩkĩte, koguo no twende thirikari ĩtĩkĩrie mũrĩmi aoni gĩthĩi kĩu na nĩgetha ona mũikari waku ateithĩkage. Gĩthĩi gĩkĩ nĩ kĩandĩkĩte mbeũ njĩthĩ aciari aitũ, koguo nĩ tũrahota kũrĩmĩria ciana, tukahota kũrĩmĩria ciana, tukahota gwĩbindio na ithuĩ, ona ũngĩndora ũguo nĩ ũrona ndĩrĩ mũhũtu. Gĩthĩi kĩa mũceere kĩa Mwea nĩ gatagatĩ-inĩ ga kambuni na iganda 11 iria thirikari iratanya kwenderia onjoria kĩũmbe, gũkĩrĩkana nĩ cia gũteithĩrĩria thirikari kuona kĩgĩna gĩa kũrĩba mathirĩ ma bũrũri. Ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ ugĩte o mwaka nĩ ũthondekaga baita wa ciringi birioni 1.2, ũndũ ũrĩa ũnyitaga itemi harĩ kuongerera ũtonga wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge na makĩria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩthĩi-inĩ kĩa Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.